Mũcamo, mũnungo mwega wa macani na ũteithio wamo kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ ciahota gũcenjia o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ na o ũrĩa rĩera rĩrathiĩ rĩcenjetie mahinda kwa mahinda. Ũgarũrũku ũyũ wa rĩera nĩ ũhũthũ ũhutie ona mĩhuko ya arĩmi a macani na mĩtũrĩre yao. Riboti-inĩ ĩrĩa ĩthathaũrĩte mũrĩmĩre wa macani na ũrĩa ũcenjia wa rĩera ũhutagia mũnungo na mũcamo wamo, gĩkundi gĩkĩ kĩa kuma Ngeretha kĩerekeirie ndurumeni yakĩo mabũrũri-inĩ marĩa me ngumo ya kũruta macani maingĩ arĩmo China, India, Sri Lanka na Kenya. Ogĩ a maũndũ ma ũrĩmi wa macani maugĩte makiri ma andũ arĩa mathũkũmaga mĩgũnda-inĩ ya macani nĩ makũhutio nĩ ũgarũrũku ũyũ angĩkorwo ikinya rĩa kũgitĩra mũmera ũyũ rĩtikuoyo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 29 yũkĩte. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo wonanĩtie atĩ ũcenjia wa rĩera thĩinĩ wa thĩ nĩ ũrarehe mbura nyingĩ gũkĩra ithimi mĩena ĩmwe ya thĩ na gũtũma macani manyue maĩ maingĩ. Maĩ maya no matũme mĩmera yage kũruta maciaro maingĩ na makinyanĩru na ũguo gũtindĩka arĩmi nja ya ũrĩmi ũyũ. Ona gũtuĩka mbura nĩ ĩtũmaga macani makũre na ihenya, mahuti mamo matiendaga maĩ maingĩ amu maĩ marĩ kũingĩha nĩ macambicũraga mũcamo na mũnungo wa macani. Riboti ĩno yonanĩtie atĩ nuthu ya macani marĩa manyuagwo bũrũri-inĩ wa Ngeretha makũragio Kenya, kũrĩa tĩri mũtune na thikũ nyingĩ cia ũrugarĩ wakuo ciageragia ũrĩmi wa macani. No kũringana na ũrĩa rĩera rĩrathiĩ rĩgĩcenjagia, gũgĩkinya mwaka wa 2050 ũrĩmi wa macani ũgacoka thĩ na gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ 100. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.